ya andũ atongoria othe me thirikari-inĩ arĩa othe athure na arĩa macirutaga andũ othe makorwo makĩarĩria Wanjikũ na njĩra ya kwĩnyihia na kĩrĩa atarĩ nginya kĩongererwo rĩu ũhoro ũcio wa ibandĩ ũhoro wa visa wa passport na kĩrĩa gĩtarĩ nginya kĩongererwo rĩ kaingĩ gĩtige kuongererwo thaa ici. Namba 2 communication. Wanjikũ akĩrwo nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa covid na ngũririkana minister CS wa hĩndĩ ĩyo Mutahi wa Kagwe kũrĩ ũndũ communicate-aga akiona gwĩ kũritũ ukona hena kamwĩhoko akamba kuonia nĩ kũru mũrimũ ũyũ ũkĩte nĩ ũroraga no bado agakuonia thirikari nĩ ĩreka ũũ. Communication nĩ ĩrabatara to improve o hanini nĩgetha tuhe mwena ũcio wa mwĩhoko Wanjikũ. Rĩu niĩ ngĩarĩria Wanjikũ tondũ hau no hakiri ona itakwenda kũmũraga ngoro no nyendire kũmwĩra kĩrĩa mũndũ angĩhota gũtiga ambe atige. Angĩkorwo aranyuaga cuba igana rĩmwe he wiki tafadhali ikũrũka nyua 30 na ndari ũhoro wa mũcuba. Angĩkorwo weekend Thika Road na bypass we nĩ ũrachafuaga metha aba ũrũgamĩre. Angĩkorwo nyama ũrarĩaga kilo 2 aba ikũrũka. Angĩkorwo ũrathiaga mũhothi ũkaruta ngiri ona guo aba ikũrũka. Angĩkorwo ũrahũtarĩ kĩndũ gĩothe kĩ expense egutie gacunjĩ ga 10 tondũ kau nĩ ka Ngai gĩkĩ ũratigĩrio nĩ Mwathani 90 kĩndũ gĩothe kĩ expense ikaikũrũkia. Angĩkorwo mwana waku arĩ private na hena public school ya uhani geria ũrĩa ũngĩhota for the time being. Angĩkorwo saruni ũrathiaga mweri maita mana ta Nyox thiri maita merĩ ona ũngĩhota kwenja no sasa point ndĩrenda kũ drive atĩrĩrĩ nyihanyihia nĩ ihinda rĩa kwĩnyitia mũthiori nĩ ũrĩa ũngĩhota kĩrĩa ũngĩamba kũhota gũtiga kũhũthĩra utige thaa ici. Angĩkorwo estate na mũikaraga mũkaga inyuothe town na no mũhote ku pull together. Angĩkorwo mũndũ wothe na ngari na mũinũka mathaa mamwe na nduka kũrĩa Tomboya no mũhote gũka hamwe na mũinũkani hamwe pull together kĩrĩa gĩothe ũngĩhota gũ save. Tutigũtũra irima-inĩ rĩrĩ tutigũtũra bottom. He mũndũ ũrauga atĩ nĩ ta tũtwoire thirikari tũtarĩ tũrakinya bottom biũ. Ũguo no tũramba gũthiĩ bottom nĩgetha tũrutie tũtĩka hanini nĩgetha tũhote kwambata. Tũtigũtũra bottom no tũkwambata no tũtanaumĩra rĩ reke mũndũ eke ũrĩa wothe angĩhota kũria. Angĩkorwo airtime yaku wĩkĩraga gũtinda TikTok ũgĩtheka abotige save 50 ĩyo tondũ accumulatively ni ukora ungeka mathaa macio ndagũtarĩria ũguo mweri ni gũsave ngiri ciaku 10 iria iranyuo nĩ maguta marĩa tutangĩhota kũ dictate thogora wamo kũringana na harĩa tũrĩ.